anakuja vizuri pale, anachanja, anatafuta nambari 7, veteran anakata Joe. Njorua cia mubira wa maguru ni timu ya Kihoto Youth thutha wa kufunga Kihoto wa Zena bao 2-0 harĩ ngucanio ya final ya muthako ucio. Achukua Dan pale anatafuta mpira. Na njorua a muthako wa mubira wa moko kana volleyball ni Australian aria maratoririe timu ya Viwandani na seti 3-1. Mubuge wa Naivasha Jane Kihara uria niwe patroni wa mathako maya augite wabici yake ni ihotorete gutirira mbeu njithi mwena uyu. Tukugeria uria twahota tuonie ciana kuri undu ungi mwega gukira guikara na kou na kunywa njohi na kunywa drugs tondu naguo ni thina twinaguo bururi uyu wa ciana kunywa drugs. Mbitika ici cikwerekerio matũra-inĩ ma wodi ya Mai Mahiũ. Ngucanio ici cirahario niguo kugeria kunyitithania athaki matiganite niguo guthondekwo timu imwe iria Kuringana Mubunge wa Naivasha iria rĩrũgamagĩrĩra gĩcigo gĩkĩ thutha wa timu ya Karuturi Australian na homegrown kuharagana kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa gũcirũgamĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV Tego Simon Macharia wa Wangui.